Thank you so much Sarah K. Rwebaro mono wa mtumainio Bwana ni kama mlima Zayuni, hawatatingizika milele na milele daima. Rwebaro mono toke jereria tafarira ya gushajamuka muthenya wa umuthi. Muthenya wa Jumatatu the 21st of November 2022. Wakamemeshia data wega thainya na dakika 22. Eish. Kumani ya ginyarira shire hadatha mugwanja tafarane ya gushajamuka. Rehokora mwega Ngai ni akumenyereire maundu maku ni mega nie ndi mwega na ngacokeria Ngai ngatho. Ni undu wa kumenyerera na akahitha. Weekend ya tugakumirira na riu muthenya wa muthi twarahuka na njira njega. Ritwa ria Jesu rirogocwo na makiria akamenyerera muthikiriria wa kameme kayo ka muingi makiria wetu gukorwo tugicanjamuka nawe thi ngima all over the world. Muthenya wa Jumatatu, good morning, good morning, good morning. Silent listeners, good morning. Diaspora, habari gani? Mathaa matatu mako igwa wega. Ukijira we weekend yaku irahianaga atia? Na niye jetagwo Baby Top, good morning Kizangira. Hai androika Kizangira kiha mtambo-ini akameka ka muingi ngagwa na muthikiria asante sana na muthikiria twakwira karibu tena na muno gucokeria ngatho ni ukametambo-ini akameka ka muingi na ithwe tugacokia ngatho kuri Ngai mwene hinya wothe tena Baby Top hatukera Ngai atiriri thengio ni guturehe turi agima amen na ni undu wa gutumaini wewe Bwana gutumaini wewe Bwana tunamtumaini Bwana nikio twi haha na nikio twi haha no ngia kwihoka Ngai wele hune wokera no sawa wana wokera ni sawa no ngihoka Ngai nikio ngikorwo wina riri niguo ngikorwo wina ugima wa mwiri niguo ngikorwo warahukite uguo rahena henio gakenga uguo niguo ngikorwo wina thayo wa ngoro na wa meciria na wa mwiri ni undu wa kwihoka Ngai riu kiume giki Ngai atorane na ithwe atuhe favor ya gwitikirika hamwe na muthikiriria witu ona kegwatire maundu magakorwo me sawa sawa. Asante sana. Tutikire ginya na ngero ere ya digital. Wena ngero ya digital ere etagwo mso. Ere etagwo mso tani. Ere tare side shows. Tutiko ikoro nayo ginya rire cire hadatha mugwanja. Ere honoku ona tere twa ne mundu kumikia ritho guo ri. Nokuna ne honoku ne manira thie rugendo. Ere na hea. Konyu kohiana atia. Gwito nakuo kuria ngoma tu maundu mechonjo. Weekend kuma itigana to ihorete guku jamba ciothe cia Nyandarua. Nyandarua yothe arageire guku. Tukihura musiki. Riu ninge Saturday makiwathie kuria gwetagwo Two Rivers opposite Anzana. Riu kuma hau nie ngiaga ngari cio baya nginya bypass gutire ngari. Otuko nie ndiramakire muno ni gwenda kumenya ni matatu kai matatu ithira thaa cigana. Tondu ndaguthire ugithaa gia thainya na nuthu ati gwacika. Thaicio riu ngionire riu matatu. Riu nie ndire ngari koguo nie ndiotire guthimo githi. Ndotire guthie. Ikiuga ngikome. Ira ni gugithoma. Korea gwitu na thutha ucio gukihorera uguo na ciana na gugika homework thutha ucio ni kwirorera muvira na uragithie wega na turageikara turi andu akenu icio ni ngukuhe thiini wa K24 plus app koguo nyitirira hau the World Cup is here oh yes niguo turingaringe we kwanyu kuhiana atia gwituragwo ngoma tuwo maundu mechonjo ndiracokire na kuira niguo hote gukihio kwibanga kuroka na guku umuthi ni nguonaga kuhota kugia kariua ni kwara murengeti ndawo iganja ni are na ginya thuya ikue nigetha ikorwo hena thuya ciomoke hena thuya murengeti ni ucio ndahoera ndauga atiriri gutire kindu kiega ta kwanika nguo hindi ya riua nigetha ona thuya kuringo no kwenja tutu nini twana twacio kumia guoja cio no tuona theri ni gukua tukua nduraigua kinya thaa cigana tukiumira guku ri taguthina kwa no abureta na cokereria ni nicio ibanga rucini na ira he mundu etagwo murata turamenyanira o riu na mundu ramenya uri areka na mundu ena roho cio guteithiriria andu na ni sports and ni bururi wa America etagwo Pius Master Kanye Bethsheba wewe Pius Master Kanye Bethsheba ni aratwara andu Qatar to ni augire atiriri ni araiguira gukirwo aria mekuria Qatar anene aku ni marenda guthambirio nguo maraugire atiriri marenda kuhurirwo nguo maraugire ata wega gutire kindu giguthi kou gutire wagathigara guthie kou
gutire corome uguthie mahingireirie ma warehouse-ini gikunyua kundu kuriku kiharo-ini no andu aingi tondu mendaga kuu kiharo-ini makorwo mena coro mena kiumbuthuki uguo ri tondu wa gucika ri na kuona mubira wega ri ni tondu maitho ni mendaga kuona kindu ugacoka tari guikurukia mbica iyo andu aingi marakanja matigiti marauga matiguthie marauga matiguthie angikorwo gutire kiumbuthuki kiharo-ini ni tugukanja tuguthi kweri ai tugikanja andu aingi marakanja ithu tutigukanja kuria tugwika andu gukanja ri nake mundu gwitwa Pius Master Kanye Bethsheba arajire utangathaira atukite uguo arauga atiriri bururi wa America ni sponsor ara mangenda guthie matigiti mara andu ara makanjite matigiti mau matikura ni mekunengerwo mathie namo kwa gutire kindu marariha marariha o kindu gitagwo 1000 ya registration makona mubira wa mwisho eto na uga ngire makanja na kuria maundu ni marihe mothe na matigiti mothe ma ndege no igwa mothe ni marihe gucoke gutike atiri matigiti mau ni mora nake aria na Kanye aria na America ni maramwirire wega ta wega ethe andu karundo meyandikithie andu kindu ngiri imwe uguo na mundu aruta ki ngiri imwe ya kwiyandikithia rau ni ndaikia ritho ri ni okire rucini andu meyandikithie mathikatara na ngiri imwe utire na goro haiya no igwa matigiti maria mari kuri aria marakanjire ri tondu gutire kiumbuthuki ri mekuthira matigiti mau haiya ni athiruke ndoke akirete na kuria ngakua rucio ndoke okite na guko gwitwo ngoma tupu ndoke oguo ndoke haha wanjakiri kihingo-ini ha muci-ini ndwituka kwa wanjakiri ndoke na guko broti-ini ndutokore hau turugamita na muthuri ungi haiya na tondu ndakimumenya ri ndakimuria kurathi atia no mara register kugwitwo brotiri ni kuri andu anna marugita ni mekurejista na ngiri na maregister na meyandikithia na ni dona atiriri tondu already ndina tigiti ni ndibangite we ni webangite mundu utabangite ni mukungugu na no nyende kura ndikamboeke ri tukona mukungugu tondu no twitwo ona tumatariria atiriri mubira wa 1949 wandu kapio wathiaga atia riu ni mukungugu ngwenda aneo tigiti riku anewe no na ndareha list ino ri andu moete tigiti in fact matigarite andu 13 because it's 987 igwe no andu 13 tu na chance gaka ndakwira mukungu kabango bebe tigiti wa mukungu umage mau mangitubangage coka mondo nakorwo ndina mana matatu oko anja hakiri ndamwira ngomberaga mana mugwanja nengera mundu wa Katara mukungu ndakendaga ndatuike ni aga guthie wanja hakiri nengera mugwanja yoka ngiri thie kunengera Pius Master Kanye Bethsheba ogora mukungu tigiti no kayo ni woci Katara urathi ona ngiri ni riri ni ratuyandikithia andu aria maragire guthie tondu gutiri na kiumbuthuki kwatuika matigiti mau matigucokerio koguo ithui amukungu no maritwo megucenjio nginya visa agitira ngatheti ni ndakihuria ngatheti au gatiriri tubangana nao thaa ingi wathi uyu atia ahuria ngatheti haha mbere page ya mbere hakandikwo gata wega weekend iraikarite atia uria kuraikarite ma weekend ni neguo andu matigaikara matamenya kurathi maraherwo haria mbere to keni hapo kwendeni nyumbani kwani hapa ni kwenu karibu hiyo kila kitu karibu na uakimbiza wende endi ibanda-ini kuria Karauri gutwarithio ni thirikari ya kaunti ya Nyandarua haria Karau mau ni kagira hawarire umurathire akurumite rungu rwa mandathi kwa warire ungakuya gwe cai-ini hau mabana mairo mehera biu aya mare kema ni magufanga thirikari ori no ye kumabanga aingira na thutha hiyo kahaha thutha wega ta wega handikitwo o maitu kangethe gutire mundu kuria thumu we kuria no wambire uria we mwenyewe waga gutumbuka hindi yo tuhimbite no ngorwo ndire muoyo ra ukwira thirikari na kwira mundu gwitwo Moses Kuria
ni undu wa irio cia GMO icio iro cioke ati gutira thumu ukurio no akori ura ndari muoyo na ni hitete akiuga ni sawa itindikano ni atindikane nao no ndireiguire kwena indo nyingi muno iragituraga no no rugire atiriri ino yoke turingirie ino ni njegega to ndiraringo rimwe Resuro panja ya kuraga Ngai atoiguire tha no we raugire arauga ndiri na kiundu kiu ati kuraga undu kuraga kahora ni ta kansa Ngai atoiguire tha oigira gatagate na ihenya aya hioka hara gatagate we gatagane ne handikitwo sisi ni wana wa Mau Mau hatupakangwi mauji tondo usitupaka mauji haya kanini kega ni ketu kujizalia and for anything sisi wanyere tunaweza hama huko tuliko mutahi wa kahiga kwirana uria kuri sisi hatupakangwi mauji sisi ni wana Mau Mau na sisi ni wana Mau Mau ndio kanini kega ni ketu kujizalia hata mukileta maneno tunaweza hama hiyo doa kwani nyinyi ni nani mudai wa kahigari uyukirwo na kuwa anytime efanga na watu wangu wanyere tunaweza shomoka kwa hiyo doa ala kwa hiyo doa ni kugura thina ri nukuwa mashomoka kai matara twaragwo wega bathiaga atiriri ito gutungo hanto na handikite haria kienda na handikite haria kienda ito ndwe ni ugithomangite haria kuria haria kienda harerwa atiriri kienda harerwa atiriri gatheti mandikite atiriri tukeingira tulikuwa ndugu madugu halisi chanda na pete kufa kuvona paka rangi kiatu na gamu ndio lakini nikaona maneno inaendelea sisi tukakataa kuchagua kale sisi tunataka na niketu kujizalia ndarenda guthurwo urathurirwo ri arauga urathurirwo ndirenda guthurwo no ti andu othe sisi wana Mau Mau tukachagua ketu kadogo kazuri nyinyi kwanza nyinyi uda nyinyi kwanza wakarejini kula shidi akakata kukachagua mungekataa kuchagua haka ketu haya matia kathurire hamukuchagua kadogo kazuri na mukaleta fujo na kadogo nikapande yetu na ni kama Mau Mau kadogo sisi tunaweza toka kwa hii harusi yenu nio mekua kama ruta wira ucio acio maruta wira ucio ithuĩ no kuga ũrĩa marenga nĩkĩo tũrengagwo mĩcara nĩgetha maruta wĩra ũrĩkũ kai nĩ ithuĩ tũmarĩhaga oh yes Wanjikũ nĩ ũrengagwo na arengwo rĩu tũkamarĩha marute wĩra ũrĩkũ ũcio mararuta rĩu ndagĩka ĩno na magakĩgeria magakĩgucia mũrĩngĩti no nginya ũgaikara ũkĩgucagio mwena witũ nĩguo hagĩrĩire mũndũ agucagia na hake ũngĩkona mũndũ ũtaragucia na hake gariri kararega tanuke no ndaiguĩte nginya simio no ĩratanukĩte Mau Mau the Mau Maus nĩ aratanukĩte ODM no marũgama ũguo maraugire atĩrĩrĩ haha no ũguo mũratuona ithuĩ tũhana Mau Mau ithuĩ na tũtigũrũrĩra thakame ya Kĩmathi ũraruta wĩra ũyũ thakame ya Kĩmathi ũraruta wĩra ũyũ au nĩ hega ningĩ tũtingĩgĩtindĩkwo ningĩ titane mũno bũrũri wa ũkĩ na iria nĩo makĩrĩ kuo reke magĩbangabange na arĩa marakĩhotanire he mũthuri ũretagwo Mheshimiwa Mwangi na Mheshimiwa Kanini Kega na acio angĩ tũkamera congratulations arĩa marahotanire very good nao mathi kũrĩa marute wĩra oh yes mũno rĩu arakĩingĩraga ũguo rĩu sarakasi kũrĩa arabu na making na masheik matikĩingĩrĩte kũrĩa kĩharo weka ũtanona nĩndĩronaga hau ũguo ndũrona Morgan Freeman nĩndĩrarigwo mũthuri ũyũ ndĩmuonete ku do you know what he's 83 years rĩu ũcio nĩ kĩhenjo wa kũu wa rũraya 83 yes hatirĩrĩ na thiaga ekĩrĩte bindira igĩrĩ cia Diamond atĩ angĩgathiĩ handũ akuĩre kuo makendia Diamonds icio ndakanage mbeca cia kũmũthika mahũthĩra icio pure Diamond athiaga ciĩ matũ magĩkacara kasi kũrakĩinwo kũragĩkwo atĩa na kũragĩtuĩka mũbira nĩ ũgũkĩanjĩrĩrio
timu ĩrĩa ĩgĩthakaga nĩ ĩmwe ya kũrĩa gwĩtagwo South America. Kabũrũri wege kũu getagwo Ecuador na Qatar. Na rĩu Ecuador o ũrĩa ũrĩenda kũmĩtua rĩ. Ĩragũthĩra Arabu kũrĩa mũciĩ. Wetiga he maũndũ mangĩ. Atĩrĩ kana kĩo matigiti marakanjwo. Mararingĩirwo o kwao. Mariko kabũrũri kau kwanza gũtuĩka gethĩna mũno na gũkĩra gũkũ gwitũ no gũkũ gwitũ gũtirĩ thĩna mũingĩ. Na kabũrũri kau nĩ karĩ kaũndũ eka ma drugs na maũndũ matiganĩte no ndirakiuga acio nĩ anyui ya drugs. Ndũĩ o bũrũri wĩ maũndũ. Tũta gũkũ gwitũ nĩ kwĩragwo mĩro kwĩ mĩra. No ndũngĩkĩra kana nĩ kũroga atĩ Kenya nĩ kũrĩ mĩra. Cikona cio drugs cienjagwo kũu. Rĩu marakĩgaragaza nganda ici cia kũrĩa mĩcere kũrĩa Qatar. Iria cia Qatar. Irarakara. Ndũĩ nganda icio we nĩ ithũire kwanza we nĩ ũcio we. Na rĩu kwanja rĩu meka wao rĩ. Rĩu mararingo igĩrĩ. Mararingo mbao igĩrĩ. Nao maraingĩria cigana. Hatirĩ. Maraingĩria hatirĩ. Matingĩiguĩrwo tha. Tamia mũndũ. Gũtirĩ na cũcũ wa mũndũ. Gũtirĩ friendly. No rĩu kĩrĩa kĩramakia mũno nĩ a Kenya. Kenya mandĩũĩ tũkagarũrũra mĩtugo rĩ. Tũraigua makiuga Qatar nĩ wega ũguo ĩrahũrirwo. Nĩo matũteca arabu ũcio nĩguo tũtecagĩra ciana citũ. Acio. Makunĩkwo. Nĩguo marauga. Agakorwo hena kaũma kidogo mũtigĩkire tombe tũthake mũbira. It's World Cup. No ũrĩa marahũgũranirie memero itũ. Ndũĩ mekuga ũguo. Ta makahe nyũmba ningĩ momokire Kiambu ũtukũ. Nyũmba ya momoka. No wega nĩ atĩ nĩ ĩronekete ĩna mwatũka. Na andũ maranjia kuma. Ritho rĩraikio mbere kũroneka hena ũgwati nĩguo. Yes. Na andũ maranjia gwĩka atĩa? Andũ maranjia kuma. Do you know nyũmba ĩyo nĩ momokire ũtukũ? No reke ngwĩre. Ngai nĩ mwega mũno. Andũ gĩa kamwĩra ta ikia iritho harĩa ai. Muone ũgwati ũroka haha. Koguo andũ maraumire ira. Ira No kũrĩ ona andũ mararegagĩra kuo. Andũ mararegagĩra kuo. Ta imagine. No rĩmwe ũkama understand tondũ rĩrĩ. No rĩu tondũ nĩ ũrona nyamũ nĩ kũmomokera momoka rĩ. Itiume ũraragĩrĩre na gũkũ ũrarage heho-inĩ handũ ha ĩkũrage. He nyũmba ĩragũire Kiambu last week ĩroraga andũ. Wanyita. Rĩu ĩno nĩ ĩrenda kũgwa nĩ ũrona nĩ ĩraina rĩu nĩ kũmomokera momoka. Mũrerwo umai mũrute indo. Ona inyuĩ kwanza mũtina hobanĩrio. Andũ mararegaga kuma. Makarega kuma. Makaiga atĩ mambe macokerio deposit. Nĩ nyũmba. Nĩ mwene nyũmba. Kai. Macokerio mahurũkĩte. Maumire 10 minutes nyũmba ĩkĩmomoka. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. We need to be serious. Maũndũ mangĩ ndũkanagerie. Ndũkanagerie rĩrĩ. Kenya maũndũ marĩa makoragwo kuo ona no ũgũrũke. Ta imagine ũndũ wa mbere. Mũndũ tũraregeire kũu nyũmba. Ada mbere. Baka mwenye nyumba radroda kuje turudishie deposit. Tirenda ngoma. Turarĩ tũmũndũ tũna. Na tũmũndũ tũtũ tũnarĩ. Ithuĩ tienda ngoma ithuĩ. Ithuĩ tũrĩ kĩbathi. Na tũmũndũ tũtũ tũnarĩ. Tene tũmaumau. Nĩ tũrĩ Subaru. Nyũmba ĩyo nĩtuo tũkaga. Tũmaumau. Andũ makomete kamwambie prom twa Subaru ĩkagamba. Tũmaumau tũtũ rĩ. Tũmaumau. Can you imagine? Atĩ mambe macokerio deposit. Macokerio deposit. Ĩgũire ũtukũ. Ĩgũire ũtukũ. Yothe. Na mareragwo ira hwainĩ mau. Marute indo. Can you imagine? Nĩtũkiuge atĩrĩrĩ. Nĩ mararegire biũ. Na maracoka mĩario mararagia rĩ. Nĩratĩpirwo. Ora ndikwenda gwĩciria. Rĩu ũkorwo wĩ mau. I don't wish them bad. No ndingĩenda gwĩciria. Ũngĩenda mau hurũku ĩ. Ora tikaba ũgĩthiĩ ũhũrwo nĩ heho gũbanga gwĩ kũu. Ũndũ ũngĩ ũrandigithia. Ta rĩu nĩ ũkũigua rĩu maũndũ marĩa magũkorwo mekuo. Nyũmba ta ĩyo momokire rĩ. Nĩ ta milioni ta 40. Nĩ milioni ta 40. Naguo mbaya nĩ. Ũrigwo atĩrĩrĩ mũndũ no wake nyũmba ya mbeca icio ciothe mwaki wa nyũmba onawe kĩhenjo wake nyũmba ta ĩyo njega ũguo ya milioni 40. Ũcompromise tũmaũndũ tũnini twa kũgũithia nyũmba.
acio arehia thimiti ri icio cuma tondu ndurathondekera gwaku mucii ri nita thimiti utukanitie na muhu nita utukanitie thimiti na muhu nita riri handu ha gwikira cuma ri niki njogu ararakara njogu niki kira kurakaria mau icio irarekaga kuma ira ngacina Subaru no ngai akiri mwega hindi ciothe enforcement irekirwo ni thirikari ya kaunti ya Kiambu magitongorio ni gavana wa Matangi maratigirira andu ni mathama tondu riu tungirorania uhoro wa nemere igana mirute can you imagine na ni igana mahotekete kuhonokio kumirira kumomoka kwa nyumba iyo iria irabirie kuonekana miatuka muthenya wa ira no riu twiri uria urabatara gwikore ni urabatara wa ndanduro ume muno maita maingi twiciragia uhoro wa mwene ni ara compromise ri hari kuga kinanyihanyihiai kana engineer na foreman nao mareka ringi gokora haragia kindu maga gwikora kwagiriire utwiri ni ubati wa ndanduro nginya tukinya handu hakuyuria atiriri thimiti une mwega thimiti na cuma ri ni ciakinyitie gikiro kiria kiagiriire tondu ni kurambia kumira uhoro ngi wa kuigua ndijiguite na engineer mama kiuga atiriri ni urakora kundu mwahuthira ithimire cio reciere othe yagiriire no kona kora myambia guitika kogo kambia gwikirira nganja gikiro kana wagiriru wa thimiti ucio ukaigua te gwe thimiti uratukanio na muhu ukahinyio wega ugacungwo ugatukanio riu gwiciria kebs ni kubatara ya ndandurwo nigetha nginya uhoro wa standardization tondu na cuma ni uraigua ni gwicio irakorwo itakinyaniire ikiro iria tamakega igakunjika riu utwiri ni kubatara wa ndandurwo ndugakorwo tu hingo ciothe tutaratengera kumereria mwene nyumba iyo wamirora ira ni ama milioni maingi muno akorwo pompa compromise o cuma tu however hari uhoro ngina guo rauga ati iyo yatuikite ya mbeko ikiambo ya mbago iri ya ngorofa igiri riu ningi kungikorwo naguo ni uhoro ucio ri iracokera twaro ngorofa cigana kiona areke twambabatie maitore inyanya kungikorwo ni uguo ningi na tumau turia turaregeire ri turari iguru piu kungetwika uguo ningi ri murigo nona ningi ungikuithio mwene na mwaki na mumuhei marua tondu riri ikiambata hari o uria wariire wa katu no ng'aragu ino ma apotuthomere mohoro njogu witu niguo kwenda kurorwo na kwa ndandurwo wega mukoroko ucio ni tha ora support timu iriku burudi uriku Zimbabwe marathaka ti mabũrũri mothe marathaka ona Kenya ndiriku Zimbabwe ni of course ni ndira support mabũrũri ma Africa Ghana na Cameroon acio ni marathaka of course ona Senegal ni tugukima support na riu hari iguru ni ho itari ndiranyita wega ndire ndiramenya mwena uria guthi finals ni ngukwira ithani riri tuguthiriri twambe tunyita bururi witu tumenye atiriri Africa bururi witu the Africa ithuĩ twekuo ithuĩ ni turathaka bururi ithuĩ tukiri kuo Africa kwenda kuna Cameroon kwena Ghana kuna Senegal ni tuguthi tugicionaga no haria rugongo iria ingi cia andu aya athunguri cia aruraya ri tutue Jamaica Jamaica magathaka na Ghana ni ndiramenya kuria iguru ndue kana either Argentina ni ndiraigua ta ndue kana nguri henya mo ithatu irajanga ni nguigua muthi ni ngorora wega either Argentina ona Netherlands ni oru muno ona ni maringa kabira wega ona Brazil ni oru muno no reke ndecirie ndirona ta ngurigiria Argentina no ndioi no Africa countries ciothe ni ndiraci support ni norege no nyambe ndege na Paraguay Africa ona Jamaica ni ahuri Jamaica Paraguay Yokohama China ndege metagwo Peru ni ndirahota ni kumenya no hasa ni ndirajeriria ugikinya Friday ri igukorwo nyitite wega kana ngugu Argentina no ni na no muvira wagagira ugiagira shamariri riu auga timu ngania na ngania ni ndenda magakinya final na Brazil ni oru muno Brazil no rita riri ndikwenda ku invest ngoro yakwa thiini wa finals mikuya tari masiasa tondu uria andu maracoka makaigua uru mikuya uguo tari masiasa ukarekia reke tweterere tu support o aria marahotana nio ndirikoragwo ndi nao hau ndungitu Argentina ni oru ndukio moyo rimwe
ndirenda ku invest ngoro yako cia nani ndikimoetwo manereria ndikimoetwo manereria wewe ya Brazil Joe Brazil na yawo ki Argentina kana Netherlands niguo kwira to bet rucio rucio toko twamenya wega na to bet na twandikanire no nginya tuiganire na riu he kindu taru akwa mahotwo he kindu ngakunengera kugu ni kubetikia fiu ni gia serious tutashigana he ng'ombe